Ndakoine murata na muthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ gana kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic itũ ya kiumia gĩkĩ, topic ya kũheana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũheana na tũkoretwo tũgĩaka foundation ya topic ĩno tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie maũndũ ngũrani megiĩ ũhoro wa kũheana. Twambire kuona atĩ gũtirĩ kĩndũ Ngai ombire gĩtũrie, gũtirĩ kĩndũ gĩtũragia kĩo kĩene. Tũkĩona thamaki itiombirwo nĩgetha nĩ ũndũ wacio cio ciene, maĩ matiombirwo nĩgetha menyuage, matunda matiombirwo nĩgetha mĩtĩ ndĩrĩaga matunda marĩo. Reke ngwĩre kĩndũ o gĩothe kĩrĩa Ngai ombire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tũgĩcoka tũkĩona atĩ Ngai endaga ciana ciake ituĩke irathimo. Ona rĩrĩa Ngai etire Ibrahimu amwĩrire Abrahamu, kũrathima rĩ, ndũkagĩe na nganja, nĩngakũrathima. No to ũguo, nĩngagũtua kĩrathimo. Ngai endaga kũrathima andũ acoke amatue kĩrathimo. Ndarathimaga just for the sake of it. Amarathimaga agacoka akamatua kĩrathimo. Na tugacoka tukona ũrĩa Jesũ oigire atĩ ũrĩa ũkwenda gũtũũria muoyo wake nĩ kũrwo akorwo nĩguo, no ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ tondũ wake nĩ akaũtũũria. Ũguo nĩguo tuonie. Na reke ngwĩre my brother, my sister, rĩrĩa twaneana mĩoyo itũ kũrĩ mwathani witũ Jesũ Kristo, ti kũrwo tũragwo nĩyo, tũtuĩkaga a kũmĩtũũria tondũ Ngai nĩ arutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ira nĩ tũronire atĩ andũ arĩa mendaga kũnyitia, arĩa manyitagia mĩhianano ya tũhũ moragwo nĩ ũtugi mũnene ũngĩrĩ wao. Nĩ kũrĩ na ũtugi mũingĩ mũno Ngai angĩenda gũkũnengere, no angĩkorwo wĩra waku nĩ kũnyitia gũtũũra na guoya, reke ngwĩre no wage gũkona wega kana ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He mũndũ oigire atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo tu kĩrĩa we wendaga nĩ security, wĩra waku nĩ gũtũũra ũnyitĩtie, nĩ gũkorwo na security mũno njera, no nawe ndũgakorwo na opportunity. Oya risk, go out there, wone ũrĩa Ngai angĩka agĩkũhũthĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa tũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana kũrĩ Ngai, tutanambĩrĩria kũheana indo citũ iria twĩ nacio. Ũrĩa Ngai aratwĩra atĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhe Ngai nĩ kwĩheana ithuĩ ene. No ũcio nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Ngai nĩ augĩte akauga atĩ ngoro hehenjeku na ĩthurĩkĩte ndarĩ hĩndĩ angĩaga kũmĩrora. Nĩ aroraga ngoro ta ĩyo, nĩ amĩrũmbũyagia. Na reke ngwĩre okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmumbaga Ngai, nĩ ngoro ĩmwe hehenjeire kana ngoro ĩkinyĩte mũico wayo, akera Ngai niĩ ndingĩhota, wanyũmbire nĩgetha nduĩke independent, wanyũmbire nĩgetha ndũre dependaga nawe. Ĩgakinya nekera Ngai, not my will, let your will be done. Ti kwenda gwakwa mwathani, reke wendi waku ũhanĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Gwakinya mũico waku, reke ngwĩre ngoro hehenjeku Ngai ndangĩaga kũmĩrora. Ngũririkana rũgano rwa mũtumia wetagwo Heana, atũrĩte atarĩ mwana, na reke ngwĩre nĩ akinyĩte handũ kinya akĩrwo nĩ mũthuriwe, nĩ kwendete Heana, iganĩra wĩ wa bata kũrĩ niĩ gũkĩra ihĩĩ mũgwanja. No Heana ndaiganĩrire, nĩamenyerire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũroraga ngoro hehenjeku, nĩ kũrĩ Ngai ũthiaga rĩrĩa tweheana twakinya mũico witũ tũkera Ngai, not our will, let your will be done. Tũgakinya handũ tũkera mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ta kũmenyana nawe. Ngai nĩ okaga nginya andũ akuga nĩ njũĩ ndirĩ mwana, no karĩa kamwe kahe nĩngakũnengere. Ndonaga kũndũ Ngai akamũhe ciana nyingĩ, ona gakana mwakĩra Ngai nĩngakũnengere. Agĩkinya handũ gũtirĩ kĩndũ angĩatigĩirie Ngai, kila kitu, kĩndũ gĩothe kĩrĩa arĩ nakĩo akĩra Ngai no nyende gĩtuĩke gĩaku. Ngai ndokire, Ngai nĩ okire. Ngai nĩ okire, Ngai nĩ onire ngoro hehenjekete. Mũndũ ũrahoya kinya akeragwo nĩ mũrĩu, eanĩte nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro, na akera Ngai, I want you to take over. Nĩngetie na ngageria na nĩnginyĩte mũico wakwa, mwathani ndĩrenda take over, ndĩrenda ũtuĩke Ngai wa kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo na kĩrĩa gĩothe ngagĩa. Samuel ũngĩkahe kahĩ nĩngakũnengere. Hana agĩkinya handũ akĩboa mbere ya ngoro yake mbere ya Ngai, ta mũtumia ũrĩa wanoitire Jesũ rĩrĩa Jesũ arĩ gwa Simon. Maandĩko maiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 23 mũraini wa 6, na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Jesũ arĩ Bethania, mũciĩ wa mũndũ wetagwo Simoni, ũrĩa warĩ na mũrimũ wa mangũ, na mũndũ wa nja warĩ na cuba ya maguta magoro mũno na manungi wega. Agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmũitĩrĩria maguta mũtwe arĩ metha-inĩ ya kĩrĩa.
mutumia uyo ari na maguta ma goro kindu kia bata kindu kia goro no akionana gikia goro guo reke thie ndigitiririe Jesu agithia kifunja kabu gacuba kari ari nakio agitiriria Jesu niki muthenya wa umuthi uturite onyitite tondu nikia goro tondu nikia bata muno kuriwe uthi ugipoe mbere ya Ngai reke kwire kũheana kwa makwambagĩrĩria rĩrĩa tweheana mbere ya Ngai nĩkĩo nũkĩheana atĩa atĩ nĩgetha ũkenie Ngai ndũngĩhota no nginya wambe ũheane kũrĩ Ngai nĩgetha ũhote kũheana no nginya wĩre Mwathani kĩrĩa gĩothe ũkahe nĩngakũnengere nĩgetha ũhote kũheana harĩa Hana akinyĩte angĩkorwo nĩ struggle-raga na ngoro ya kũheana nĩ tondũ ndũrĩ wakinya handũ ũkagĩa na courage ya kũheana completely kũrĩ Ngai no kera Ngai ti niĩ nĩwe take over thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na reke ngwĩre my brother my sister ũtakinyĩte handũ ha kũheana kĩrĩa gĩkĩa bata kĩrĩa gĩkĩa goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no ake gũkamũkĩra kĩrĩa wĩtĩkagĩria Ngai atĩ no akũnengere tondũ kĩheana kwama kwambagĩrĩria rĩrĩa twera Ngai tũtirĩ na mĩhaka okorwo nĩ biacara yakwa mĩhutie okorwo nĩ wĩra wakwa ona kũu no gwaku family yakwa no yaku relationships yakwa no ciaku kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩ wakinya handũ nĩ weheria mũhaka nĩ wa break gacuba karĩa ka maguta manungi wega nĩ waitĩrĩria Jesu na nĩ wamwĩra take over tuĩka Ngai wa kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo na kĩrĩa gĩothe ngagĩa na reke ngwĩre ndarĩ hĩndĩ agakũ disappoint tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ angĩrogocwo reke tũhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ kũheana kwa makwambagĩrĩria rĩrĩa tũheana kũrĩ we Mwathani twanageria kũheana indo nĩgetha tũgũkenie no gũtirĩ gĩkeno ũgĩaga ta gĩkeno gĩa arĩa tũkũrekereirie mĩtũrĩre itũ na tũkareka ũtuĩke Ngai wa kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo na kĩrĩa gĩothe tũkagĩa hau nĩho Hana akinyire Mwathani na ndwarĩ na hinya wa kũmũnengere Samueli tondu ni etikirite ati kira giothe ukamuhe ni agakunengere Mwathani na niki ingĩhoera my brother na my sister umahe ngoro iheanite kuri we umahe ngoro etari na mihaka imahe ngoro ya kumenya ati kira giothe mena kio na kira giothe makagia Mwathani no uhuthire na ndugakorwo wina hinya wa kumanengere kiria marakwihokera ni ndamarathima thiini wa ritwa ria Jesu rathima mawira mao no tuike Ngai wa mawira macio rathima biashara ciao urathime family ciao urathime motungata mao na makurekererie utuike Ngai wa maundu macio me mothe thengiũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku ona nĩ thengiũ nĩ wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtuonithia tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wa kũheana amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia amen amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũcoka nĩndĩramenya nĩtumana session yacoka yatuĩka interrupted no Ngai nĩ mwega. Gladys ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai akũrathime wĩkĩrathimo na rĩrĩa rĩothe ndakuona nĩnyonaga wega wa Ngai no turi wake thĩinĩ wa mitũrĩre ya andũ arĩa mendete tondũ we nĩwendete Ngai na wĩna wĩra wa kuona wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndoro nĩ mũkundi my sister, asanti sana nĩ kwĩrorera. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩndĩmwendete nĩndĩmũhoyagĩra na mwĩkĩrathimo mũtithie thayũ na ririkana kũheana kwama rĩrĩa weheana kũrĩ Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asanti sana. Tithia thayũ.